Kuna siri ndani ya nduma. Ya bicho huyo ni kwenda faga jira kala gwa wethere muikare thi. Ejo ni abatatu ikare thi ya jiri atiriri gwathiete atia. Ni ndi ndaigua guo ni. Ndi ndaigua guo. Ndi ndaigua. Ori ne maundu mothe no reke nguteithie ngwire. Ndoi we urona tu tare uciugo. Yes. Ati kuna siri ndani ya nduma. Ndani ya nduma. Ndiwe uraigua guo we. Yes. Ndoi ni nani roho na njariria kaundu fulani. Ga understand ure mundu araugaga. Athiri ni kaundu ndira understand. Kaundu fulani. Yes. Ure mundu arekaga atia. Araigaga. Ndi kuna siri ndani ya nduma. Ndani ya nduma. Yes, I'm telling you. Wakagwire. Teneri. Maundu mathiete by them macenjetie. Na in fact korona wirigite guthie thibitari ri. Ni ukuona ura maundu mathiete macenjetie especially thibitari cia kisasa. Yes. Ukoraga nginya wakinya aria hena ri. Hena handu wamba nita bengiri wambe uhutie handu nigetho heo tigiti wa gukwira we namba cigana na nigetha ndagitari akuone ri ukuria ndagika cigana niguo ndika nwirigite guthii gakora guo niguo ukoragwo no twarite mundu ukoraga ati thibitari gathi twigite automated kind of digitalized. Yes. Digitalized kaundu keho no ni cidakwa cia kire ici nene cia kire ici cause private muno ici cia muingiri ukoraga ona mutunguhire wa nurses no ure watigite wi munini uthicenjetie guo muno na no ikara no thi handu no gaikara oraini-ini we ihinda riho iraya ndagitari acurĩtie kagoti na agathii kuria ngũngĩ ni kuria ici ciakire nacio ndi business koguo ni money oriented koguo no nginya makorwo mena maria kisasa no ni wakora atiriri kwi maundu maingi muno macenjetie especially maundu makonainie na ndawa taru ndawa iria imwe twaheagwo uthia wakora ni ithiaga icenjetie tari ungikorwo ati wina murimu urabatara wathie kwi ndagitari aguthikiriria aguthima gwika maundu tira tungi tu othe mekaga muno ni ukora by the way ukona ta thibitari icio cia kiria wigatanda iguru gukomio wega ndagitari akwira ringi uhingure cati aguikia kanyamu athima na kwathikagiriria nako agwiro hihie na thiini na hinya agwiro hihie nja agwiro nyitire meruki kuma wagacoka agakwira uthie kiria uthie ringi ni kubatara uhurwo x-ray nigetha akurore nigetha kuma hau ri kuringana na murimu uria we wina guo ri aku prescribe kindu gitagwo ndawa no Fred, let me tell you one thing maundu maingi na ngwicio na jams ona cio thiete icenjetie he ndawa yetagwo ati na nduika ni turaga amoxicillin wameririkana ona ni ithuĩ tweheaga iyo na tutire twathie thibitari kwarikirwo ni mundu aca wathiaga over the counter yahonagia mĩrimũ yothe na ĩtagwo ya rĩrĩ yahonagia nginya fango bacteria waigua wĩna malaria waigua wĩna kaũndũ wĩnako ũgateng'era ndũ ũcio yagĩre amoxicillin hau ũcoka ũgakũria atĩrĩrĩ ũkwenda generic kana ũkwenda original generic nĩ mbeca cigana kero generic magana matatu no original ni 380 ĩragwo nĩ magana mũgwanja nĩ magana mũgwanja hena tiganu wa generic na kĩrĩa hatikoragwo no rĩtwa reheo generic ũgathiĩ ũkanyua maita merĩ matatũ andũ ũkĩnyua mana aca ũkanyua maita merĩ matatũ merĩ matatũ ndũkĩnina ndũ ũcio ũkĩhonete rĩu biũ ũhonete biũ rĩu wandĩkagĩrwo amoxicillin ugathie na mbere na kurwara jams itirenda itheru muthuri jams itirenda itheru aca wandikagirwo amoxicillin by the way ukaigua nduri change ona emwe winayo na by the way ona ndawa witagwo iyo uragwete yo thiko ici ni hinya muno ona uthi wandikirwo ni hinya wandikirwo tondu he ndawa itagwo augmentin ona augmentin riu nayo ri ni werandikanirwo muno no nayo ni uranyua karwara riu makiria iyo nayo iyo ni ndawa ria wathi na kana ga thiko uthi wira na mundu wa miaka 80 wathi athimwo hanini uiguaga ni arabatara kindu gitagwo antibiotic antibiotic iria akoheo ino itagwo augmentin mukerwo muthie mumikie firiji rutagwo
ciringi ukiheo riu icio ni cia kana ya mundu mugimari yes gona kababa gaceke ugo karaihu uguo karaihu uguo urutage mburugutu ukareka kinyamu-ini kiho gikoragwo kihana tari kiria ni kiratathi kiumwe ya silver ucio morage ha hau ukimeragie mwemwe no anyita yes iyo riu nayo ri tondu andu itu nao ni amanagiri nuona mirimu no uraigua ngikwira ni hinya muno by the way uthie thibitari right now as you are speaking dakitari akwandikira amoxicillin is very hard tondu amoxicillin wona amerio go bacteria cie thiini wa mwiri waku ciarukagia gloves cikambiria kurwa nayo ukaigua we no kuhiuhora hiuha mwiri nduragira na nduroka wega riu wandikagirwo antibiotic mangi makoragwo mandikitwo 500 mg yes na ukandikirwo ngige kiandikitwo 1000 mg ukiandikirwo ngiu we umenye na roho na kwa Ngai igacoka kandiko ina mg 500 mg igacoka hau ni ukona ikiritwo ndoingi hau riu ucoka iratathi rieyo ri ndiure makorwo matarite iratathi rieyo iyo yandikitwo 1000 tondu ukoraga tubangitwo tutatu uguo haha gatagati hatiri tugengirwo tungi twiri na tungi tutatu muico uyu karigu kandu amapakaga ndawa atia ni gukuririkania atiriri ndugatirithie kiri kindu gitagwo dose yaku no nginya yenderee na iganire ndawa icio as your dose na kaingĩ icio itirengagwo argument iru oragia uthia aitagwo atĩa nyamũ ĩno amoxicillin wetia amoxicillin no nginya wone ndagĩtarĩ oka na magathĩ magũkũrengera akũrengere ĩyo nĩyo dose rĩu nĩ germs ithiĩte nacio irehete thĩna na no ngĩorona nginya na mĩrimũ ĩno ũrona rĩu even as you are speaking atĩ ũrathiĩ wathondekwo especially mĩrimũ ĩno ĩrabatara antibiotics ukona nowadays by the way it is becoming hard to treat tondu no igua argument ni ri kuria ira ithi biu ri ukumikora ni ciringi 800 na kou yabatite 800 yabatite by the way no wona amoxicillin pesa cigana amoxicillin ni 300 na kuguo ukwenderio aka 200 kindu ta kiu uguo no riu uria wakuhe ndawa angikuhe ndawa gukuringana na murimu uria winaguo tondu riu mirimu ira turatwara thibitari nayo ri irabatara nyamu dosi ciena hinya and uthia by the no karora thibitari ici cia kiria thibitari ici cietagwo cia private no karora warikia gutonya kou ukiuma nona kira tathikiria ga cukari riu aria tuthiete 2030 ugekagirwo ikunia ithe nona kira tathikiria ga cukari kiu nikio mekagira mundu tawa ndahirwo ingĩ ndĩrakuire ũguo na nĩ homa eri tondũ rĩrĩ ũranyua mbũrũgũtũ 8 inyua rĩmwe na nĩ ndawa different ũguo tondũ rĩrĩ nayo germs iria wĩnayo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩmĩtoria nĩ germs njũgĩ no anyita ni germs njũgĩ tarĩu nona mũrimũ ta HIV ũtuĩkaga ũremaga gũthondekeka tondũ wa rĩrĩ wona wameria ndawa rĩ harĩa ndawa ĩragera rĩ tũnyamũ tũu tũthiaga tũkehitha tũkareka atĩ hĩtũke Rwana nĩ ahĩtũka yahĩtũka kamwĩra ningĩ thiũrũrũkĩte rĩ wakamwĩra ningĩ ũkĩte tũkamĩigua ningĩ tũkehitha mũrimũ ũgeka atĩa ũgathiĩ na mbere wĩhĩrĩire rĩu nĩkĩo ũrona waingĩra ũngĩtonya let me tell you na ndĩngwenda you can attest to this ũnjĩre mũndũ ũratonya thibitarĩ especially cia private agatonya thibitarĩ akaguma nakire riu ona turikua nona tunya mutu twa supermarket gatirori karaga supermarket ke kenya mukara wekagirirwo indo no akona kabagi ka riu turorete riu hau urithiaga by the way watonya tondu riu kuna kwa watonya no nginya wigirirwo ithimi ri rwena wacio matiendaga itheru maguthondekaga biu kwiragwo nginya wathamie rurimi ugacoka ukarorwo matu ukamurikwo matu maitho thiini tigo kirorwo matu ka wina thuya ndui ni tomenye wikaraga na indo aye kuikaraga na indo no nginya muri kwa matu ucoke wathamio kanua nigetha urorwo ngai ici uria ihana manyita ucoke ru kuma hau uthi wigirwo gatanda-ini warike kwigirwo gatanda-ini uthimwo wega kuma hau athi ndagitari akwira uthi nyamu ngai itagwo CGI ndika ni CGI kanendo CGI ngani ngari magani muthemba ni macinde ciire nyuaga ndithuru he nyamu kwandi gutwarwo kuthutha CGI no he MRI ndiye tie MRI nyamu ikira gutunya muguko nyita tore to nyitithagia tunyamu tuingi kundu agacoka kahingurira macini ukaigua ambia kwa
Gwire. Oi thibitari. Na no nginya uhurwo nyamu itagwo x-ray. Roro githiri kiu giaku kihana atia uguo kiiguika gikigamba gikihis to ni uratuka ni urarorwo githuri kiu kirorwo kana hena underlying condition exactly akorwo to homa tu ndagitari agoka oka akanyithania x-ray okanyamu-ini hau uguo riu ambi aba akamirora uguo we mwenyewe tondu ni amiwe muno ri kamirora hau no akamenya tondu wi ngarari ri hega cicio gakoragwo keno theri akamigirira hau agakwira thakwira ati ino ni pneumonia riu ino ni pneumonia yaku wega ndi ati stage ni nene yes ucio ni gitari riu antibiotics iria andu maraguthwo ri no itene let me tell you one thing nginya mirimu ino yetagwo gonorrhea mirimu yetagwo ngandwi no anyita yes by the way ahonagio ni ndawa imwe na icio naona kana hihi cindano kaigua ati mundu hena cindano imwe mundu arahurwo imwe riu nyitwo ni murimu ucio nyitwo ni murimu ucio yes wamba gukaya nyamu itagwo prophylaxis ni agwika atio ona kugiria murimu germs icio ciambe iguruke etha itikamenya ne wega karingwo nyamu itagwo prophylaxis gwire ore wamba kuguthwo kuma hau ukamudwo cindano ucomoka hau riu ningi ukandikirwo cindano ingi akacigana atia ucoke ukue ndawa na makunia ugicomoka thibitari yo ndawa cio cienyewe ni cia 6,000 ndawa cio cienyewe utatarite kuona ndagitari utonyia mutwe kuu kuri utonyirie mutwe kuu 1,500 cia mbire cia munyo 1,500 nicio ciamba ciathie warikia kuona ndagitari nake agutuma augo rutwo thakame hau yes thakame yaku nayo yoneka atiri yathimwo yaroreka ina indo nyingi muno itukanitwo na imwe itaramenyeka kuria ciumite thakame yaku ina giko mundu athimitwo agirwo ina nginya hinya wa undurume tiriroreka ukirura ko gai arakigwa mathugumo-ini eno twaria gai atiriri no ni atariirio agirwe na leakage ni atariirio wega na agigithondekwo manyita wapi uthimwo ru thakame yo wega warikia guthimwo uthimwo nyamu itagwo cukari uthimwo nyamu itagwo kiria itagwo atia tiga cukari ni uthimagwo BP kana wi nayo ukoneka bado still wi nayo ukathimwo uric acid uthimwo icio ciothe ugicomoka riu kuu ri muthia hare heta kwa pharmacy ndire ngigwe twari nyina aciana waka kiratathi kia mbere ukamunengereria ugacoka oya kingi gia keri ukamunengereria ugacoka nengerwo kanini riu na prescription yaku kawa kanini ri tondu wagire kioro ri gaka ni gagukwira gikonda kari ugatwara gwire ugicomoka kuu ona muno ari gukari gukuaga no uri o sawa no ni tondu riri kirio kiratuma wone tugithondekwo guo mirimo meingi kana ndawa nyingi riu ni iraremwo in fact urakora murimu umwe urathondekwo na ndawa ta igiri kana ndawa ithatu thata icio urathie ukera ndagitari ukakora atiri ni urakorora akuria ni uraita kimira aca agakuria ukihia ni ureka ati aca wanyita akureka ni dry cough kana ni uraruta gikorora kana running wakimutariria agakwe muthemba umwe wa ndawa agacoka bado no nginya kuongerere ungi tondu germs itirenda itherukata itirenda itheru oguo na tuki advance no go germs ira ira advance ati ndawa citu ni hinya muno koreri imwe iraruta wira wika uria marigitani megukwira Tete ni bia citu marari ati uthi uheo ndawa muthemba umwe tu ati wina homa uria twathiaga ukaheo aspirin tene ndikana wathi thibitari ona homa tutagitwara ka thibitari athi ukagore wa aspirin na hau kana international tago AP homa turanyua ndawa ici nyuagwo ndi nguku kiruma akorwo wi sawa vai na thina riu kinya cirume ici itiraruta wira aca itiraruta wira nikio rathi ugacomoka kuna mithoko ya ndawa ona mundu no eciria ati uma shopping ni indo iria woka nacio ndawa iria woka nacio ukaiguaga ati ino rerwo atiriri ino unyue maita mana per day
4 times 1 times 4 yo ni mwe hege urameria 1 times 3 yes 1 times 2 nekade kwa 3 before meal yes 1 hour before meal ozo kakade kurege 1 times 1 after meal yes lokali kwa 3 riu no na before na after kai si jams na si egwire uguo niguo kuri jams cia baterete kwa batera na itirenda itheru na mirimu ikaingi hariu na mirimu ta cancer mirimu itarenda itheru mirimu anere tigiritwo riu pio na tagitigirito asa twitene andu metigirite murimu wa mukingo muno riu na matiko ona thina riu ona oiguaga ona mucie by the way sad to say ati mundu ni ugaga mucie gukerwa atiriri ona ne kabangire murimu wa mukingo gukira murimu wa cancer exactly tondu murimu wa cancer woka mucie waingira mucie utigagira wakuwa kila kitu ucio ndwendaga mucie na nduri gicoka kuhonu riu ne kwaigua ndakwira atiriri ndukaigua uru we wona watonya thibitari waheo dawa na nguni na kaingĩ andũ arĩa mathiaga makeyandĩkĩra ndawa icio ciĩtagwo amoxicillin harĩa kĩrĩa over the counter rĩ mũico ũcokaga kũigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ ndĩna kamũrimũ kanyitĩte ciumia ta 2 na ndageria gwathondeka kararema rĩu ndĩrona atĩrĩ ndĩgatware thibitarĩ ndatinda thibitarĩ nĩguo ndatinda na mwena ũyũ ndĩraikara wega ndagĩtarĩ ũcio ũthecire rĩ ngwĩciria kwĩrutaga nani nĩtathecire ihĩndĩ tikwĩruta kwĩrutaga nawe aca nĩ ndawa ĩrĩa kĩrire nĩ ũritũ wa kemiko ĩrĩa kĩrire ũritũ uzito Ela mulibora wewe ili wagu hone ito ndo jams itirenda itheru hazitaki mchezo bwana atiriri ona atene ho makaitwara oraga thiko cigana yakoragwo thiete muno yari thiko mugwanja thiko mugwanja ri urakora te wiki igire uraigua homa na no uramehe dawa na ndiregire guthie ndina wa thiko ya kiria ri homa ya thiko ici ire oya urathie tukuhana to kuhonera ri ukanyitwo ringi ukareherwo no mundu ringi riu ringi ria ningi igokira riu ningi igokira tukambia guthondeka no riu miri no nayo tutiraria wega by the way thiko icio na wathi thibitari ni uracoka ukori ni urorio kiuria kimwe kana ni uriaga greens ni uriaga vegetables ni uriaga manyeni ekuria no kuria kimwe kuri kana uraria habo no ndo mweta kuri kana uraria habo tondu riu ithu na ithu twatwikire ni nyama mundu ukerwa atiriri ati nyama ubataire gupunguza kuringana na uria wathimwo uric acid ire ri thiini wa mwiri waku exactly nyama uriaga rita rimwe mweri niguo no make sure ni uraria greens na nweka exercises waga bathimbirwa akehingirwo nginya nguku na niciendagia athimbirwo aigirwo nginya nguku oginya gikagia moko kejana ndagĩtarĩ ũcio nĩ mũhake mũndũ arendia ngũkũ acoke ũhingĩrwo ngũkũ na ngũkũ nĩ white meat na nĩ white meat red meat mũndũ nĩake understandaga ũhingĩirwo white meat wagĩtigĩria ũngĩ aheru arĩa manyeni ta mũnyama ũrĩa nyeni theri we mũhanane na mbũri kana ũrakora mbũri ĩkĩrĩa nyama ona ingĩ mũkana nĩ kũmwe mũthuri rĩa oya kũgũrũ mũthuri rĩu tũthimaga kanyamũ no gacoka atĩrĩrĩ mwĩna kabici hau to spinach no tuoneke nĩ tũkuoneka rugerai wakaba ithuĩ tũgĩtindĩka nyama aigĩirwo nginya ngũkũ ciake arĩa agekimana na thibineci atĩrĩrĩ tũtigwĩkĩrĩte kĩrĩa secret sound the secret sound oh yes